makauganiriria kidogo kidogo hapa na pale no macoka mako mari andu amwe watoguo tureka guku muthenya wa muthi guku county-ini ya Nyeri ni twaigua governor niga maundu make aria maracaria giti kia governor ni mauga maundu mao kuri andu maracaria giti gia senator na dineri Priscilla na mundu gwitwo wa Matiga. Priscilla waigua thitango governor na acokia hihi kiuria kiria kinene ni wira wa senator tondu hii ni kuoneka atari mwa senator tamarakoma county ka kuruta wira na njira ya yagiriire niki kingituma wewe hokerwa wira ucio mwina wa Matiga andu ya Nyeri magiuga ni mekumuhe wira kejoye gitumi kimwe kiri gwetha besha na ni magavana ni ataririe uhoro wa ugima wa mwiri na ginya workforce area twa inheritire from the provincial headquarter so gitumi kimwe kiratumire nyende gutwika senator ni guthie kuria senate ndari wa budget committee na nini ndarehire besha ile twitaga National Government Affirmative Action Fund cia women rep na tugicihuthira guku Nyeri guteithia ciana nyingi guteithia ikundi riu ndina experience iyo ya gwetha besha cia National Government Affirmative Action Fund ndina uigiririkiru riu wa guthie gwetha besha na guku turathondekaga BBI ni ndirahotire kuona kiria kiragiria county na tweno itu ya Nyeri county citu cia Mount Kenya ciage guthie na mbere watwikire barathi ciambe irugame cieterere county iria ingi na nima turi hatikaine nene muno tungithie na mbere na 5.4 billion andu aria angi mari na 10 billion tareu 5.4 billion development ni ta billion igiri 3 point something billion is recurrent expenditure na andu angi mena like 6 7 8 billion for development riu nie ta senator Nyox gwire gutire hinde gukarehwo mitaratara ya gukugaya besha cia county Nyeri jage gukorwo macho na niho experience irokira experience irokira ati ungirora riu maseneta na nie ndathuritwo bunge yo tureta ya itonyo ria wira na ngenda andu a Nyeri marugamire hau ha itonyo ria wira tuthure itonyo ria wira kana kitenge ni tutigane na thuti tondu itonyo ria wira retikagira mutongoria uria mwega gite kiu athurwo itonyo riu ria wira ri Gachagua ari wa GNU Mutahi Kagwe who was a former member of parliament ari senator na nigethurwo the women rep wa TNA riu giki giti gia senate ndungiuka kugira kirira senate mundu enda gwakauga kirira giti-ini kingi kia member of parliament kana kia MCA ndirakwira ungiuka kugira kirira senate na ni urona riu tagwito mwena wito wa mama na baba ni araheire Kenneth Marende as the speaker of the house Wetangula ni nyumba yaroka Gideon Moi maritwa marito wa Orengo na aria angi no ginya wecirie guku gwitu Nyeri tutume senator ukuhota gushira na senator wanashira na ha mwisho ni hahatimia na ha juge nie ta mutimia ndirathie ginya ithanduku balotini hari mundu nake wathie kijambagia ati ni ngwehera ndirehera turathie ginya sanduku tunaenda mpaka the last point na hau ha mutimia ren tariu ni ona panel eno mutimia ni umwe tu ni hakwenda atimia Nyeri turore muno horo-ini uyu leke county itu ndigakwere bull dance ti dashi ya jogo theri leke miera ikio kou nigetha eno dashi ikorwo ri dashi njega dashi ya jogo riu governor tondu gutire mutimia urugamite governor atimia gutire no mwori governor riu nona governor witu au kwari muthuri ha senator noho hena mutimia na mutimia ucio ni nyokabi na mutimia ucio ni Nyox riu ni jogo ya governor na mwera wa senator wetagwo Nyox riu wa Matiga riu eno ukihatiririo gikorwo mwera no nginya ukingire hau gicindano-ini gikia njamba njugi atiriri ni twagirwo tukaroraga maundu maria makoretwo mari kuo Nyox ni atariria wega thirikari-ini ya mbere ya mutigaire ndiritu wa Gachagua na ningwenda ndirikanie andu a Nyeri haha Nyox atongoririe andu magithii kubunja ofici iyo matindikire muthuri ucio makimwekera irima acha haure na kaundu kau gacuri tutwekanariga na kaundu kiria kiratuma tuikare issues-ini kiria kiratuma wone kaidaka tukiuga atiriri ona mundu wa muthemba wothe no atuike wa gutongoria bururi uyu gitumi niki tuturaga turiagwo ni murimo wa mucoka tukagarura atongoria o aria mundu athire mundu ni athurirwo akiumagara tukamucokia ringi agoka ningi akauma tukauga atiriri rekei tugarurire Kenya tikiambe wimwe na nikio turauga atiriri ungirora mathina maria matugiaga kuria ni njugu maitu hatire muti iguru yagite mundu wa gukwamura ha Nyox ni agwete horo wa BBI ti njuru ona maundu macio mawatho macio arehaga ti moru no ni atiriri maundu mathina macio ni matukuru kwambiria namo kana tukwamba tunyitire tugi atiri mawatho maria mari kuo thiini wa county government ogo ithu twa inheritire central province mathina mothe magitigwo gukuri tukwamba twerie mathina macio ati ucio ni thina wa mbere nigetha mishare ria turareha na ikari current expenditure twambe to make sure atiriri andu aria mari akiambu mandikitwo ro guku Nyeri matigitulitio ro guku tutirakene mishara guku na mbeca iria ithu turaheo
no Kiambu andũ acio nĩ a Kiambu tuge atĩrĩrĩ nĩgetha tũthondeke maũndũ marĩa marĩ bũrũri ũyũ nĩ hakwenda senator na governor magũikara thĩ kwaranĩria na niĩ ngwĩra Gachuri ndatuĩka senator wa Nyeri ndũrĩ hĩndĩ ũkaigua mũthenya ona ũmwe thiĩte TV-inĩ kũhũra governor kana kũmũcambia ndĩmũhũragĩra thimũ tũgaikara thĩ ngauga haha na atĩa thĩinĩ wa county assembly senator nagĩrĩirwo gũthiĩ county assembly kũheana maotari tũngĩrora ũrĩa gĩtĩ-inĩ ndarĩ athi mũthenya ona ũmwe no redio-inĩ ma TV-inĩ kũhũra governor ngoria atĩrĩrĩ kaĩ cia mũciĩ ikwanĩkwo kĩng'ang'a-inĩ maũndũ macio nĩmo tũrauga atĩrĩrĩ nĩmo tũkwenda gũthondeka na nĩkĩo tũrauga thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA tũkwenda tũgaciraga gĩkĩ kĩmwe tũthondekere andũ aitũ right of reply kanini tu ndiwakiri hao nani haki ciakwa kanini tu haya rĩu right of reply ta rĩu maũndũ macio arauga marĩ thirikari-inĩ ya governor Gachagua nĩ maũndũ andũ a Nyeri moĩ na nĩ maũndũ andũ a Nyeri marumagĩrĩra na maũndũ macio mamwe nĩ marĩa twĩtaga oversight kũnyapara ũrĩa governor araruta wĩra na no nginya senator ũrĩa gũthurwo ahote kũnyapara governor na kũnyapara governor rĩu matingĩthiĩ matũranĩtie ũũ maikaranĩtie marĩ na orata na nĩkĩo senator Nyoks arĩ nyapara mwega nyapara wa governor kanini governor akanyaparwo wathikĩrĩria ndereti ĩno rĩ ĩroka ũhoro wa indo mbeca mũrutĩre wa wĩra na ũgai wa indo nyambe njuge ndereti nĩ thiĩte wega na no tũraria wega njuge Gachuri Kenyambe njoke thutha hanini njarie ũhoro wa ciama ciama nĩ ũhoro ũcio nĩ tũkwarĩrĩirie haha na ndauga categorically niĩ wendi wakwa ndĩ director wa ithurano Nyeri na ti Nyeri wa Jubilee Nyeri ingĩenda ngorwo ndĩ na mbunge 6 ngorwo ndĩ na MCAs 30 ngorwo ndĩ na governor senator na woman rep but mũndũ no nginya arore reality nĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo niĩ nĩ ndaheanire certificate icio ciothe rĩ ingĩa kũnengeria certificate ĩyo ũthiĩ ũmĩigĩrĩre gĩtanda-inĩ harĩa ũkomere atĩ hingo ya gĩthurano rĩ nĩ ũgathurwo ndũgathurwo ũguo no ũguo ndĩrera nginya andũ aya angĩ nĩguo ndĩrera andũ aya angĩ angĩkorwo hihi harĩ kagege kamwe kaingĩrire gwitũ gatigeciria atĩ nĩwarathurwo nakĩ no nĩ ndĩramenya tũgege kũrĩa twĩkĩte atĩa tũihũrĩte ndĩrenda kũmera ona na nĩ kũmateithia ona ndĩrenda kũmũteithia he's my friend he's my almost my age mate he's my friend kũnengerwo certificate ũguo mayangai ti kĩndũ gĩa gũkwĩra atĩ nĩ ũkona gĩtĩ kĩu ũngĩkorwo ndũkinyanĩirie ikĩro cia gũkorwo ũkĩingĩra gĩtĩ kĩrĩkũ ũrute wĩra the second thing ũhoro wa mbeca na ũhoro wa county tondũ harĩ kĩũria gĩkũrĩtio ũhoro wa thibitarĩ ndĩrenda ũkunderie biũ nĩgetha nĩho gũtwarithia wega kana gũtwarithie kahora na next time ndũgatwĩtage andũ aingĩ mũno yaca andũ aingĩ nĩga the more the merrier njuge ũhoro wa ũrigiti na njambĩrĩrie tondũ nĩ kũwetirwo ũhoro wa thibitarĩ kũrĩa gwitũ na Rumoro Kieni for a long time no kuongĩrwarĩra Kieni ndũngĩhũrwo mbica Gachuri ũngiunĩka kũgũrũ ndũngĩhũrwo mbica gũtirĩ na governor atwĩre kana kũrĩ handũ mũndũ angĩthiĩ kũhũrwo mbica no ũngĩthiĩ na Rumoro thibitarĩ ya na Rumoro harĩ na rumu ĩna macini for the last 5 years ĩtũrĩte kũu macini ya kũhũra mbica but now ndũke ũhoro wa thibitarĩ nene kũrĩ mbeca cingagĩra maita merĩ nĩ cia manual budget harĩ mbeca ciĩtagwo the shareable revenue mbeca iria icio wagweta 5.3 iria governor agayagĩrwo na akerwo mbeca ici ũthiĩ ũhũthĩre kũrĩa macinani ũrĩa ũkwenda ngayano njĩthĩ no twende matwĩre mbeca icio ũrĩa mekĩte atĩa mahũthĩrĩte no nĩ harĩ mbeca ingĩ na niĩ ndĩrakwĩra ũguo tondũ cia manual budget na nĩ njũĩ mbeca iria tũgayaga no nĩ harĩ mbeca ingĩ ciĩtagwo conditional grant rĩ nĩ mbeca iria tũheagwo ta rĩu thibitarĩ ya na Rumoro twaheirwo mbeca ciĩtagwo conditional grant nĩ bengi ya thĩ World Bank ĩgĩtwĩra atĩrĩrĩ tũrenda mwake thibitarĩ kũndũ gwĩtagwo na Rumoro let me finish governor nĩgũkweka njokia I'll give you an opportunity to shock Nĩkĩandĩkie acha uongo you have the right of reply nĩgũkweka njokia ina mbere rĩkia thibitarĩ rekendĩkie thibitarĩ rĩ Gachuri rĩ thibitarĩ rĩ already almost there we are almost complete World Bank nĩ marĩkĩtie no thibitarĩ tege structure ona tũtigana na thibitarĩ ĩyo thibitarĩ ti structure thibitarĩ nĩ macini iria igũkorwo kũu nĩ itanda iria igũkorwo kũu mandagĩtarĩ na ndeto iria ingĩrĩ kũu kanini ũyũ ũrona haha rĩ thibitarĩ nĩ ĩrarĩkire na governor matirarĩ na allocation ya gũtwara indo cia macini kũrĩa na everything niĩ rĩ
ndiraria na president iratuhe milioni 300 300 million shillings ondo weho na ni wega twaragie andu akieni ndoi mundu riaga na giciko ri ndoi mundu riaga na moko nekaga atia ni ahiaga andu aitu gacuri ngirekia gacuri mundu akieni umuthi uyu angirwara ri athiaga mathira kana gathie na nyukie kana gauka ukunyiri koguo andu aria mararia haha Nyeri na mathira ri hihi ni makenaga muno riria ithuĩ turona mathina no kahinda ni gakinyite nie ndiraria na president na ndinama before mweri uyu uthirite mweri 31st president ni agoka kuhingura thibitari yo ere fully operational gutire mundu ukarwarira kieni ringi athie agakome Nyeri just hold on Kĩrĩrĩ okay let me give kwamba kuherere ore Kenya mbegu cokeria there is nothing like that na ni wega ngwire ni governor uthikiririe na uthigwe wega gacuri uhoro wa thibitari ni totally devolved function twaiguana thibitari ya Narumoro nie ndahotanire Kenya devolution kiheo 189 million governor athure project iria kwenda ngithura Narumoro uhoro wa equipping ya thibitari ciothe cia Kenya ciekagwo under MES medical equipment scheme iria tuheagwo indo tukarihaga ithuĩ and that is part of that loan koguo ni uru muno mundu kuhebuga uria gutari horera reke nduithanie haro ĩno speaker tondu we ugikoretwo haria ri mugaire wa mbeca cia thirikari ya county ri na githe ndukiri hau arafu kihoto kiunaga utamugete uhoro wa thibitari ya Narumoro ni county ya Nyeri twa performire wega thiini wa program etagwo KDSP na riria waiguire county ya Nyeri yatuika na mbemwe KDSP hamwe na thibitari na county ingi nini iria ciekite wega ta Nyandarua na Kirinyaga iri yaha iria ciekite wega hindi iyo ikiheywo mbeca cia KDSP through ruhonge rwa World Bank na mbeca iria cia appropriatirwo tondu ni ciagiukire bunge ni ndacionire na ithuĩ ta county tukiongerera mbeca ingĩ ho na governor erirwo acagũre project ĩrĩa ekwenda na governor ni angiacagũrĩte gwaka barabara ya rami governor ni angiacagũrĩte guthi gwaka cukuru governor ni angiacagũrĩte guthi gwaka nathari o kiria governor angiendire gwaka ni angiacagũrĩte no governor agithii agicagũra gwaka thibitari wa Narumoro na ithuĩ ta county assembly riria yokire tukiappropriate mbeca na tukihitukia na riria twahitukirie governor agithii akihingura waki wa thibitari iyo na nitwe ni rathi na mbere na ona yarika mundu roguthi kumihingura ni governor na no yo kwandika nginya marigitari aguthie gukorwo makiruta wira ucio na hau na ndirenda kwari horo wa kihoto na tondu kihoto tuga kiunaga utamuge ya kogo ndigwicira ni horo wa bata to mundu actually kwari horo wa ma kanini aragwetire horo wa thibitari iyo githurano kiambiriria riria githurano kirambiririe na riria thibitari iyo irarikire nirio kanini arathire kugweta horo wa thibitari iyo ona ndahahukire muno kuigua ati kanini auma kuu kuigirira ihiga ngirigwa amenyire nginyagia gate ya thibitari iyo iriku koguo ni ngwiciria no ndikwenda kwari horo wa thibitari ni ngwenda kwari horo wa mujumbe riu reke njarie wona ndathie bunge tondu ni moe wega thiini wa UDA ni turahitukirie manifesto na manifesto ira turahitukirie thiini wa UDA iraria uhoro wa kudevolve kana uhoro wa kurehe mbeca nyingi thiini wa macinani no uhoro wa mani ati ona korwo ni twadevolvire uhoro wa health kuria macinani mbeca nyingi bado ciatigirwo ro kuria headquarter na hau niho thina uria munene ukoragwo umuthi uyu ni uramenya ni uraiguaga mundu umwe ararehaga supply ya bilioni 4 KEMSA hindi no covid irokire na ni uramenya wega mbeca icio na indo icio nyingi ciacio ni ciorĩire kuu tondu itiahuthikire na riu uhoro wa mani ati ni turabatara twathie kuria bunge na tani no nyende gwakorwo nginya kamiti ino ya budget nigetha mbeca handu ha gucitwara kuria headquarter kuria Ministry of Health mbeca icio itwaro thiini wa counties na nigetha ma counties mahote gukorwo makihota kugura ndawa na mahote gukorwo makihota na njugi o nie ndina experience yoria county iranaga na nino njuge wona ndathi thiini wa National Assembly ni ngahakikisha experience ira ndina yo thiini wa counties ni ngamihũthĩra
gutindika mbeca nyingi na kugucia mbeca nyingi ciuke thiini wa macinani na nigetha iteithĩrĩrie ma counties gukorwo ikioya miturire ya andu counties ni ho habataire makiria horera uguo just hold on horerai relax atiriri mundu wa nguku na mundu gwitwo munyiri tutanoka kuri andu no iguo riu uri indo iratukuranirwo thibitari ni yao no aririirie no tekire reke njire andu a Nyeri tondu tukire umuthi twaria undu wa Nyeri angikorwo hari andu manirite Nyeri ni gavana uyu mena kagucia angikorwo andu manirite Nyeri tondu ndimwire uhoro wa ma hete ciothe riria kurakoragwo kagucia rikuo gutire MC uri waria akoiga ndawa gutire thibitari kanini araroire thibitari ya Narumoro irarehwo indo ciothe na tutirari oro yake aba kanini Munyere 1 minute Sauti ya tumia. just a minute ina bere hold on Reke tuthi hari he Munyere ndaike mwe nyambe njuge riu Nyeri ni iraria na ni wega na maundu mamwe marauma nginya kuma haha ti mama tondu kuri maundu tutarerwo kindu kia mbere ni ati to mbeca iria ciumaga na kuria rugongo iria cietwo 5.3 billion ni kuri ingi irogotagwo 700 million nginya 1.2 billion neo ti change ni mbeca cingagira iri cia guteithiriria mundu wa Nyeri number 2 ona tungiuga horo wa thibitari iyo ya Narumoro iri ikari ona iria ciari kuo ri itirathondekana na andu no gukua marakua koguo ri uhoro wina bata muno haha thibitari iyo ya Narumoro ikona iraruta wira na iria ingi ciothe irute wira nginya dispensaries nigetha tweherie uhoro wa gutinda tugithiururuka na thibitari ya Narumoro riria nginya iria ingi iri mbere yayo itararuta wira. Asante. Priscilla, wathikiriria ndereti ino yegie mbeca mihuthirire na indo cia muingino public utilities andu aya hihi matigocoka morie arafu thibitari yakwo ri na githi ndirateithia muingi kana ngucanio iraimako hau niho ngukwiraga utongoria uria wa njamba wana riu njamba cia kinyana haha na thibitari ndiraruta wira riu hau niho miera yukagira tondu riu ti haro ya na nima tondu ona watho witu ti kwenda kwa mundu nima watho wina functions itari iratuika very clear na kuri ngenye twetaga nginya functions she concurrent the two levels of government she na the same function tondu riu arari horo wa national government no arakari horo wa county government no ni haria ndirenda cira uyu thie ni cira wa andu a Nyeri uria Nyeri ikwenda na nima kieni gitikoretwo na level 4 hospital ni level 4 hospital ya Kieni rute wira iyo ya Narumoro nigetha tuhote guthie gwa kere ya Kiawara uririkane wona Kiawara ni tukubatara level 4 hospital so utongoria riri uturetha na nikio turenda ndu itumarore mundu kwa mundu tutikarore kiama kana muhuhukanio atongoria makuruta wira thibitari citu irute wira na twayo PGH thibitari ringi ciothe nima guku kwina crisis ya health guku county ino itu ya Nyeri eno ekorwe ri example ya Narumoro ni example ya wira uria fatire kurutwo no tugithie na mbere atongoria makuruta wira mundu kwa mundu na tutikarwire functions ne torowire wira thibitari ya Narumoro ne hingurwo haraka iwezekanavyo. Alright, governor. Uhoro wa thibitari ya Narumoro, that is a function of the county na ni wira wa county. Okay. Na ni wega kugweta iyo ni wira wa katiba. Thibitari yo yagete kuhingurwo ni undu wa the following reason. Ni hindi ndiraka mochari, ni hindi ndiraka laundry. Wathikiririe listen, ni hindi ndiraka kitchen. Tondu level 4 idingi operate na indo cigana. Na indo icio ni hindi ndirallocate na ndirahe contractor. Uraiguana? So thibitari yo ni irathie na mbere na ndungikihingure tari ndi. At the end of the day, function yori na ni ndirenda mundu othe amenye watho wa katiba ni uheanite thibitari to the counties. Ona wandikani muheshimiwa kanini ageire guthie thibitari ya Narumoro guthondekwo ndari kindu kingi ageire guthie gwika that is the fact. Kanini goria hold on kegoria kioria direct. Yes.
tokorwo urarĩrĩria ũhoro wa thibitarĩ ĩno hihi nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩrĩa kĩroka hihi ũcaria kanya ga gwĩka Ashuri ni ndirenda kwaria na ndĩraria ndorete camera straight njĩre governor atĩrĩrĩ mwananchi wa kawaida ũrĩa ũrĩ kũrĩa macinani rĩ ndendaga kũmenya nũ ũrakire barabara ndendaga kũmenya nũ ũraka thibitarĩ kĩrĩa endaga nĩ akirwo barabara na akirwo kĩ thibitarĩ Gachuri ndire na ndawa ciĩkĩrwo thibitarĩ ndendaga kũmenya nũ ũrekeire atĩa ũrarehire ndirenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ndorete TV direct niĩ atĩ mbeca iria tũrekĩra nacio itanda macini iria ciothe irekĩrwo thibitarĩ-inĩ ĩyo gavana ũyũ arauga nĩ thirĩ ndirenda gũkwĩra atĩrĩrĩ gavana ũmũthĩ nĩ mũheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta aratũheire milioni 300 itarĩ cia thirĩ na njokere itarĩ cia thirĩ cia gũthondeka kĩ thibitarĩ ĩyo reke ndĩkie haya harĩ na andũ a mathira na ndĩreciria na andũ akĩnitia ingĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna mathĩna ithuĩ nĩ ithuĩ tũmenyaga mathĩna marĩa tũkoragwo namo kũrĩa Kĩeni ithuĩ nĩ ithuĩ tũtarĩ thibitarĩ ithuĩ nĩ ithuĩ mũndũ angiunĩka ndangĩhũrwo mbica na nĩ ngwĩrire atĩ mũndũ athiaga kũhũrĩrwo na nyukie koguo ithuĩ rĩ twathire tũgĩkaĩra president na aratũteithia in fact president yahingũra rĩ tũkanengera thibitarĩ ĩyo gavana ũrĩa ũgakorwo kuo arute kĩ wĩra nĩtũranyitana wakere Gachuri onie kanini rĩ ndĩ mũmbunge wa Kĩeni rĩ barabara cia Maramu ti ciakwa barabara cia Maramu ibataire gũkorwo igĩthondekwo nĩ gavana no tondũ gwitũ Kĩeni nĩ maremetwo nĩ gũthondeka barabara rĩ niĩ rĩ nĩ thiĩte na ngathondeka barabara ndirĩ ndaigua makĩnegena atĩ kanini nĩ arathondeka kĩ barabara no rĩrĩa ndathiĩ gũteithĩrĩria handũ rĩ oma ndĩrenda kuga nĩ gande but finally ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ thikĩrĩria Gachuri tũtigũkĩte haha kuganĩrĩria tũgũkĩte haha nĩgetha tũcire ta bũrũri na ndeto ici tũrĩ ona national TV na maturity itũ ĩkuoneka haha tugire atĩrĩrĩ no nginya tũhote all the government must work in synergy county government na national government rĩ no nginya cirutithanie wĩra no itibataire gũkorwo atĩ governor na senator ona nĩ maikaranĩtie hamwe atĩ ona nĩ waratarĩa hakuhĩ mũno tondũ kũngĩthiĩ ũguo nĩ kuonania senator ũyũ rĩ ndageka kĩndũ gĩtagwo oversight kũrĩ county very good atĩrĩrĩ reke ngũhe kanya ndagĩka ĩmwe na reke njokerie mheshimiwa kanini it is actually unfortunate tondũ mheshimiwa kanini to nginya mũkorwo mũrĩ ũthũ na mũndũ nĩgetha mũhote kũruta wĩra no ũrutwo na kwaranĩrio kũrĩa tũrathiĩ nĩ dialogue na kĩrĩa thĩna ũrĩa twĩna gũkũrĩtiga nĩ ũndũ handũ maragemereria rĩ nĩ atĩ thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo rĩ no ya Jubilee rĩ ĩrenda hinyĩrĩrie mũndũ ĩtige nĩ athira tondũ mũndũ mũhũtu na mũndũ atangĩtanyina ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene na njugi atĩrĩrĩ ũma wa ndeto nĩ atĩrĩrĩ maũndũ macio kanini araria na nĩ maũndũ mega rĩ magũteithia no tũteithie thibitarĩ Kĩeni mathira kana kũrĩa kũngĩ no ciakwa rĩ cia manwa budget no tiganĩrĩru kahinda ga gĩthurano rĩ manĩ hĩndĩ twambĩrĩria kwaria ũhoro wa thibitarĩ kagucia nĩgetha kwenda kugo wa mbere ndakena tondu kanini ni ahana ta acoka thi uhoro wa thibitarĩ ya Narumoro na ni etikira thibitarĩ ya Narumoro yari function ya county government na ni turetĩĩra gũkorwo twĩ county government imwe ĩrĩa ĩrakire thibitarĩ ya level 4 ũndũ ũrĩa ũngĩ no nyende kuga kũrĩa America rĩrĩa kũragĩire na thĩna mũno wa indo kũhamba gũthiĩ bei igũrũ mũndũ ũgwĩtwo president nĩ arathire kũrĩa thĩinĩ wa congress gũthiĩ gwetha rũtha rwa kũgũithagũithia bei ya indo na nĩgetha meherie magoti ũndũ ũrĩa kanini angĩratwĩra thaa ici nĩ ũrĩa we arĩ chairman wa committee ya budget areka nĩgetha mũtu ũgwagwe bei na pia maguta magwagwe bei nĩgetha onakorwo mũndũ wa kawaida nĩekwehererio igoti kwa ihinda onakorwo nĩ rĩa mĩeri 3 na nĩgetha bei ya indo ĩgwagwe thĩ na nĩgetha mũndũ wa Kenya ahote kwĩjimĩria tondũ maũndũ mamwe marakorwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona mĩrimũ mĩingĩ ũraigua ĩkĩnyita andũ nĩ tondũ wa andũ gũkorwo matekũhota kuona gĩa kũrĩa na gũkorwo matekũhota nginyagia gũtwarithia maica mao ma o mũthenya na nĩkĩo ingiuga ũhoro wa kĩama nĩ wa bata mũno tondũ ta rĩu ũngĩrora manifesto ĩrĩa tũrarutire ya Kenya Kwanza na ya UDA manifesto ĩyo ĩratũteithia gũkorwo tũkĩgũithagũithia bei ya indo na makĩria mũno gũkorwo ĩkĩrora andũ arĩa marĩ harĩa thĩ na nĩgetha makorwo makĩambatĩrio na igũrũ o mũndũ akorwo na mbeca mũhuko-inĩ mũrĩmi wa iria mũrĩmi wa kahũa mbeca kana indo iria araruta mũgũnda agakorwo akĩmenyeka wega arĩrĩhagwo mbeca cigana no ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata makĩria na horera rĩu rĩ horera relax
gwendaga rĩrĩ andũ ndiatongoria matiakĩaria reke rĩu tũhe kanya andũ erĩ atatũ reke twambĩrĩrie na mũndũ ũrĩa ũmwe wĩ harĩa tũcoke tũthiĩ break kidogo tu nĩ ngatho njĩtagwo Matu wa Tetũ na nĩ ngwaria ta mũikari wa Nyeri njuge kĩndũ kĩa mbere mũikari wa Nyeri arenda kũigua thibitarĩ ciĩna ndawa mũikari wa Nyeri arenda kũigua atĩ kwĩna iganda igũka nĩgetha andũ aitũ magĩe mĩeke ya mawĩra aikari a Nyeri nĩ marenda kũigua atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ ma MCA marĩhũra biacara na county government magĩita maramu mũikari wa Nyeri arenda kũigua atĩrĩrĩ atĩ maũndũ ma Nyeri ta kahũa rĩ kũrĩ mũndũ ũrahota kũrora agenda cia arĩmi a kahũa a macani a itũngũrũ na iria na ndathikĩrĩria mũndũ wĩtũ Gacuri wega tondũ nĩ thikagĩrĩria rĩ andũ aitũ maratwĩrire mũndũ ũrĩa ũkũhota ũndũ ũcio no mũndũ wa iganda wĩtagwo mũndũ wa ngũkũ. Okay, dina mbere haraka. Thank you Gacuri, njĩtagwo Timothy kuma kũrĩa Mathari. Gacuri no wega njuge kanini nĩrĩa ngenia mũno na ndakenio nĩ wahecimu acio tondũ no marathi na mbere na gũtũhĩgia tondũ kwaranĩria kwĩragwo nĩ nginya kũhĩgania no wega njĩre kanini niĩ ngũranĩte kũrĩa Endaraca mwena wa Kinyaitĩ na no wega ngwĩre atĩrĩrĩ kanini kũndũ kũu rĩ andũ acio maĩ matiratũrĩte namo kuma 1960 ndũĩ no ũmũthĩ ũrĩ maĩ macio nĩ marokinyire kũu no we ti ũramarehire no ũrarĩ mĩaka 10 kũndũ kũu no wega tuge ũndũ ũcio aya njoke njuge kaũndũ kangĩ atĩrĩrĩ nĩ wega tondũ nĩ twarĩrĩria ũhoro wa thibitarĩ na nĩ makanini nĩ warĩrĩria ũhoro wa thibitarĩ na uga ũrĩa mwĩkĩte na president na no wega no wega tuge atĩrĩrĩ ndũka hijack project cia mũndũ ũngĩ tondũ ndĩramenya wega we nĩ kũinũka ũrainũka we nĩ gũthiĩ ũthiĩte wa mũico Gacuri no wega tuge atĩrĩrĩ no wega atĩ mweri 14 rĩ mweri wa kana rĩ nĩ twathire nominations na cia kĩama kĩa UDA ithuĩ taikari a Nyeri rĩ andũ makĩria ma 14 rĩ tũgĩthura mũmbunge ũrĩa twendaga wĩtagwo Dan Kanimaina wa Mathenge uguo ithuĩ tuge atĩrĩ kanini kega arĩa inyuĩ mwathire gũthurĩra kũrĩa FK rĩ tũtirĩ na thĩna nao no ithuĩ mũreke ithuĩ ta Wanjikũ rĩ tũrute wĩra ũrĩa tũbatiĩ thengi mũno na kĩgwa mwe mũno haya horera rogo just hold on rĩu rĩ reke rĩrĩ relax gwenda rĩrĩ mũcoki atutemere mohoro hani rĩmwe atema tucoke njũria andũ maigana ona ciũria cigana ona njoke he kanya atongoria tondũ no megũgĩthitangwo rĩ methitũre kidogo twambe twĩkĩrie hanini